Ukiri mwega murori wa Ego TV kiroko kyo muthe hamukira ngatho ciakwa nendo akunyitanagira nani o kiroko kwanjiria thaa imwe nginya thaa ithatu ngikurehera tabarira ya Kabiro ni njitagwo Francis Kimani na njokagia ngatho muno rira ngumenya ati ni urerorera tabarira no tondu ngurehagira mandagitari ngakurehera ateti ngakurehera andu matiganite no muthe ndina gikeno kinene muno tondu thiini wa studio ndina muthuri umwe muthuri ni murata wa President Uhuru Kenyatta na ni njui oho ati ni murata wa munini wa Uhuru William Samoei Arap Ruto ndina muthuri ogwetwo Adonai ni agutumenyithia marito make kamili kwende gitwara nake Mount Kenya na ngikwonia niwe wambiririe maundu ma kuga ati miti ihando kuria Mount Kenya kuria ndakondia ati miti ni miteme muno na urakigwa President Deputy President William Ruto akiuga ati mena miti makiria ma milioni 130 na akoria andu othe mahande miti muthuri uyu ri niwe wambirie kunegena kuria mwena wa Nyeri ni undu uria njui ciumite ni kwaga miti brother Korote. Tabo tumenyithia marito maku no twire Adonai yukaga atia. Thank you muno. Ngatho nyingi kuri mwiroreri wa Gikuyu TV Kenya yothe handu ya ruma ona gwata nja bururi wa Kenya marito makwa njitagwo Fantastic wa Team Adonai. Team Adonai ni foundation na team ni gikundi kia andu na ithuĩ tukoragwo turi andu makoragwo me muhari wa mbere gwikirira na gutigirira maundu mothe maria uthi wa na mbere na ukinyanikia kana ukinyanikia wothi wa na mbere kunyita mbaru na ithuĩ uguo waigua my friend Kimani akiuga ati ithuothe kana nie mundu othe wendete uthi wa na mbere munyiti mbaru mutongoria bururi kana mundu othe urehaga uthi wa na mbere akauhikira na kanya ka mbere ni murata wa bururi witu ni murata wa mutongoria bururi ni murata wa mutongoria munini wa bururi ithuothe mundu wendete thayu mundu wendete gwika wega ni mutongoria wa andu aria mendete gwika wega gicokia ngatho ni tondu wa kunyitwo ugeni guku Gikuyu TV karibu gicokia ngatho karibu sana twirigaine kuria Nyeri kuhana atia rware kuu no mbura mutukira ngai thengio tondu mbura ni cokereirie na tukahoya ni twaritwo tuhoete mahoya maingi twacokeria ngai ngatho ni tondu ni iguite mahoya njuri ri bona Adonai andu igera makuiri makonire hindi ya campaign na ringi he mundu tonyitire utari na kanya ga kwirorera tabarira twirigite gwikira kuria Mount Kenya gacumbire hindi twathite kuhanda miti ngenda kuria atiriri tatu he relationship yaku na Uhuru na Ruto hanini tu thengio ni tondu wa kiuria kiu gatagati kana mikirire yothe uguo ndagweta ati mikirire yothe kana gwikirira gutigirira uthii wa na mbere thiini wa bururi wa Kenya mundu othe unyitaga mutongoria wa bururi mbaru kana mundu othe wendete thayu mundu othe wendete uthii wa na mbere toguo urigwa mutongoria wa bururi araugire hindi iria arikire kuyukia giturwo hingo yake ya keri oigire ni ari na forming agenda ile ukorwo agitwarithia na gutigirira ni akinyarikithia uthii wa na mbere kurora mwena wa irio food security na gutigirira uhoro wa ugima wa mwiri weganu wakorwo wina uigiririki na uhoro wa uthii wa na mbere wa miakire ya barabara mundu wothe utigagirira neka undu o wothe toguo twari hindi iria twakoragwo kuria mutitu gutigirira ati miti itu thiini wa bururi ka thiini wa ithaka citu ni ahandwo na ni agitirwo iria ikoretwe tigarite undu ucio niguo utumaga gutuma gukorwo ho gwa kuonekana ati mundu wothe wendete uthii wa na mbere mundu wothe wendete undu uria wothe wina uigiririki uria ungituma Mukenya mwananchi wothe thiini wa bururi wa Kenya akorwo agithii na mbere kana akorwo agiteithika ucio ni mutongoria kana mutongoria kana murata wa mutongoria wa bururi kana murata wa mutongoria wa munini wa mutongoria wa bururi uguo ngwataniro ya mundu na mundu ni ta ngwataniro ya mundu na Ngai ungihota kuhingia mawathani ma Ngai o uria Ngai endaga utindu tanganja ukorwo wi murata wa Ngai na connection yaku na Ngai ikoragwo iri njega ni tondu wa kuhingia o endi kana undu uria Ngai endaga kuhingia mathani ma Ngai ona ngwataniro ya mundu na uria ungi ikinyanagira no gutigirira aikorwo my brother Mr Kimani ni wikaga uria nyendaga kana ni witikirite kana ni wiguaga kana ni utigagira no anyitirira ciugo ciakwa kana gutigirira no ahingia o maundu maria mothe mari thiini wa kunyitirira kioneki giakwa kana kunyitirira kioneki giaku
ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ wothe ũnyitagĩrĩra meciria kana kĩoneki kĩa mũndũ kana meciria ma mũndũ nĩ tũmaga gũkorwo ho na gũtũrĩkania wa gũkorwo atĩ ngwatanĩro ĩna ma ya ma hatarĩ itherũ nĩ ĩronekana nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩa me thĩinĩ wa mũndũ kana kĩoneki-inĩ kĩa mũndũ nĩ maranyitwo mbaru. Na njũrie hĩndĩ ya campaign rĩ nĩ njũĩ nĩ warutĩte nginya ngari ciaku cigakorwo cigĩtongoria campaign ya Jubilee nĩkĩ gĩtũmaga wĩtĩkie mũno thĩinĩ wa President Uhuru Kenyatta? Tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga thĩinĩ wake gĩkorwo kũrĩ na ũhoro wa kwendeka tondũ niĩ nĩ mũndũ andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mendete mũtongoria wa bũrũri nĩ tondũ wa gũkorwo mũndũ wa kũnyiha tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga humble yourself and the mighty hand of the Lord shall lift you up. Ati horo wa kũnyiha mbere-inĩ ya Ngai nĩ kuoka oka na koya mũndũ na kuoya gwake akamwambararia igũrũ. Ngenda kuga atĩ mũtongoria wa bũrũri ahana mwathani Jesu ũrĩa erirwo ũrĩa tuthomaga atĩ agĩkũra akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ kuombĩka ũhoro wa gũkorwo thĩinĩ wake kwĩna mbegũ ya Ngai na atuĩka mũndũ wa kũnyiha thĩinĩ wake mũndũ ũrĩa ũkoragwo eho akĩmũback kana akĩmũnyita guoko na akĩmũhotithia gwĩka maũndũ o marĩa mega nĩ Ngai. Mũndũ ũcio nĩ endekaga nĩ Ngai na akendeka nĩ andũ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ aingĩ mũno mendete president witũ ona ndangĩhota kũmamenya othe. Na nĩ president witũ nĩ endete andũ aingĩ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ ngoro thĩinĩ witũ o mũndũ nĩ arĩ na wendo thĩinĩ wake wa kwĩtigĩra na support kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ tondũ wa kũmũthima na kũmũigĩrĩra kabiro-inĩ nĩ mũkinyanĩru. No kona nĩ mũkinyanĩru nĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũtigĩrĩra atĩ mũthii kana mũndũ gwetwo mũikari wothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtarĩ thĩinĩ wa gũtarĩ gũkorwo na ũkabira na gũtarĩ gũkorwo na ubaguzi nĩ ndaga na nĩ atigagĩrĩra bũrũri we mwene nĩ ahota kũikia ikinya rĩngĩ mbere. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũtore akorirwo ahingĩtie ciĩranĩro iria eranĩire 2013 na twĩna kĩrĩgĩro ciĩranĩro iria itarahingĩte ciothe nĩ gũkinyanĩra thĩinĩ wa tamu ĩno ya kerĩ na ciĩranĩro iria ingĩ eranĩire. Ũguo bũrũri witũ tũrenda mũndũ ũrarehe ũthii wa na mbere angorwo nĩ mĩakĩre ya barabara angorwo nĩ gũkorwo atĩ bũrũri witũ nĩ gũkorwo na irio kana nĩ gũkorwo tũkĩrĩ na ũhoro ũcio president twaragia ũhoro wa food security na gũtigĩrĩra nginya mathibitarĩ maitũ kwĩna gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahota gũtongoria andũ thĩinĩ wa kũigana ka thĩinĩ wa gũkorwo kwa mũndũ o wothe akwena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩma no nyanjĩkĩrĩte green tondũ nĩ ngwenda tũhutie maũndũ megiĩ environment mũno no rĩrĩ he maũndũ mangĩ tũtangĩhota kwepuka. President nĩ acemanirie na Raila Odinga leader of opposition na politicians aingĩ magakorwo makĩaria tarĩu hĩndĩ ĩrĩa Ruto ararĩ kũrĩa Nyandarua na Naikuru ateti angĩ makauga atĩ hihi no ũkorwo hihi arenda kũgera gacĩra ga thutha ateng'ũre Ruto 2022. Ndiũ we wonire atĩa meeting ya Raila na Uhuru? Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ngoro ya mũndũ wothe wendete andũ ngoro yothe ya mũndũ mwĩki wega ngwĩciria tũngĩgerekania na Ngai witũ kana ithe witũ ũrĩa watũmbire rĩ no tũgĩe na ũtaũku na njĩra nene kana ũngĩigĩrĩra kabirũ ka mũndũ na meciria make na ma Ngai. Ngai ngoro njarie mũno na ngoro hinya no ũhitie no kũmũhĩtĩire ira ũcoke harĩ we ũmwĩre baba ndoka tondũ nĩ nyumĩte njĩra-inĩ ciaku ndahoya ũndekere. He andũ mambagwo me ngoro ta cia Ngai na he mũndũ ũtarĩ grace no harĩ andũ maheagwo ngoro ya kwenda mũndũ na kũrekera na kũriganĩrwo nĩ marĩa mothe mahĩtũkĩte. Mũthamaki wa bũrũri nĩ ngoro mbĩirwo njarie nĩ Ngai na ti andũ aingĩ marĩ ngoro teyo na nĩ hotaga gũtuĩka kana hotaga gũkinyanĩra kana gũkinyĩra mũndũ o wothe. Mũndũ ũrahĩtĩtie ira mũndũ wĩkĩte wega othe gĩkeno gĩake kana kũgeria gwake ageragia agĩtigĩrĩra ũhoro wa gũkinyanĩra kwa mũndũ o wothe nĩ akorwo
thiini wa gukinyanira no gutigirira mundu wothe niakorwo ena uthii wa na mbere kana mundu wothe ati nariko kuhotekeka mundu wothe anyite on board na mundu wothe anyite mbaru uhoro wa gwikirira wa uthii wa na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya. Na jurie politically speaking irali step jagai kana hihi it was a mistake irali kinya riega ni tondu wa kuonania ngoro ni tondu wa kuonania ati bururi wi bata gukira mundu kiumbe na undu ucio urari wa bata muno uhoro wigi ngwataniro ya president witu na ngwataniro ya mutongoria mwena wa kiama kia uregani uguo hakwa ni nguona undu ucio urari mwega ni tondu undu ucio ukoretwo na njira oya kwagiriru wa maundu taru ale makoragwo thiini wa kiama kia Wiper ni turaiguire mheshimiwa Dan Manzo akiuria atiriri ni Manzo otigana gurikana akiuria atiriri hihi tokorwo ODM riu macoka thiini wa bunge ya bururi marikoragwo mwena wa Jubilee mari supportaga agendas cia Jubilee uguo no kuhoteke kweli no kwage kuthii uguo na kungithii uguo no wega tondu Jubilee kiria iri thiini wakio ni gutigirira thiini wa Wanjiku kana thiini wa uthii wa na mbere kuri Akenya aitu ni ahota gu support na gukinyarikithia ciraniro ta iria ciranirwo ni mutongoria wa bururi na gutige na hitukia mawatho maria megukorwo magihota guteithia mwananchi wa kawaida uguo angikorwo no makorwo magi support Jubilee undu ucio ni wagirire na ni undu wa bata muno ni tondu kioneki kinene thiini wa Jubilee kana gwikirira kunene kwa Jubilee ni gutigirira mwananchi wa kawaida ni akorwo akinyiriirwo ni kiria giothe arakorwo agifatara kana uteithio othe uri magathini wa thirikari ni getho kinyire mwananchi wa kawaida uguo hangikorwo hatari na undu wa gutwika ati gukihitukio wagiriru wa maundu ni kuri na mundu ngiraregana na wagiriru wa maundu undu ucio no korwo wa bata no uria kuri ni ati uhoro wa gutigirira ati ta mutongoria wa kiama kia uregani thiini wake tonduretikia ni tondu wa Kenya andu a Kenya aingi gukorwo mari thiini wa mahoya na makohoera bururi wa Kenya tau he mahoya manene muno mahaririirio mweri 15 mweri uyu turi wa Machi na ndojete mweri 16 nduraha invitation ni gukuhethina kathi mweri 15 na mweri 16 mahaririirio kuria Kasarani Stadium na gymnasium gymnasium na mahaririirio ni ha excellence na ni mahaririirio gukorwo kuri na tungatiri moimite thi ciana nja kuma bururi wa America na mokoro magithomithia andu thiko igiri igakwiri conference nene muno magithomithia andu uhoro wigiki uhoro wigi peru bururi wa Kenya hari andu ringi mangira korio magicireria kurai na ithurano ni mangironire hari andu mayakirite na kuthi cia bururi maria turigainie irikino ringi ni mangiretereire gukorwo Kenya kwina utari na thayo na kwina uru gona investor na korona makihauka ona gikeno kia andu taci no kuigwa mari thiini wa bururi wa Kenya na gutigirira ati ni macokaniria na kunyitithania kanitha wa Kenya ati andu korwo mathina gicokeria Ngai ngatho uria mahoire mari hamwe kana o mundu akihoera bururi wa Kenya uko kwina thayo hingo yothe mbere na thutha ithurano macokanirio me hamwe mathii na mbere na kuhoera bururi witu wa Kenya kana gucokeria Ngai ngatho ni tondu uria Ngai ekite thiini wa bururi wa Kenya ngiraguo ona bururi wa Kenya kuri uri na hoi ni tondu ciiko imwe ciikikaga cionekanaga no undu utigina na grace ya Ngai ora kuigwa mundu tocio ni etikira na goka kuibona na kanwa wake ati we ni etikira utundu ungi arabatara gukorwo naguo arabatara gukorwo akimenya ati thiini wa muturire uyu turatura ni wega gukorwo andu manyitanite na makoma keri horo wakio gitagwo thayo ni hakwa ngona ni hinya wa mahoya na ndretikia mundu tocio ni tondu wa kumbura gwake tondu hinya umaga kanua kaumburaga kiria ki ngoro tondu meciria ni mumeciragia ngoro ni kamutito magaikiria ngoro igecurania igacoka igatua matua igaikiria kanua nako kanua kaumbura mariko magai mugaga ati nako kanua karagio maundu maria me ngoro na kanua karagia utonga wa ngoro
aikorwo ciugo icio araririe cimete thiini wa ngoro yake gutare no hinga thiini wake tondu andu manakorwo magakira makorwo mena undu fulani no thiini wake intakarata kaundu kau gabangitwo gakaharirio ni tondu wa muthenya ungi fulani tondu wa meciria ma mundu ciugo icio irari cia bata muno na ni tondu wa ciugo icio irahuthikire kuma kanua gake hinya ucio ndiretikia ni hinya wa mahoya maria mahoetwo ni Akenya na no nyende kuoya kanya gaka ndi hangiaririria ngigweta horo andu aria mahoyagira bururi wa Kenya thayu bururi wa Kenya na andu aria mahoi Ngai na ndutikiri Ngai aroma rathima na hingo ya gucokeria nginya Ngai ngatho thiini wa bururi witu wa Kenya gucokeria Ngai ngatho twi hamwe ithuothe toguo mahoya mau ndigo maharirio ni ha excellence kuria Kasarani magetwo ahunjia othe kanitha ciothe mathie macokerie Ngai ngatho uria makoretwo na ihinda ria kuhoya ati manyitane mathie thiini wa kiharo-ini gia Kasarani mathie macokerie Ngai ngatho o andu magithaithana matige their differences, political differences kana mawitekio mao ngurani maiga kanda mambe mahoe uga ni mweri 14 na mweri 15 15th and 16th mweri uyu ni open to the public kana ni invitations ni invitation na ma pastors neo makoretwo nyititwo horo igi mahoya macio na guthomithio ni ahunjia ona atongoria aria mari thiini wa kanitha no undu ucio gakorwo undu wa bata muno uguga ati kanitha ni hingo ya guo riu ya kugetha kiria giothe mahande na undu wa mahoya na njurie ri taru kuri andu ta Moses Wetangula ni a complain agakiuga ati we doi da consultiro although even your friend William Ruto na keneugaga we doi no but it was a good thing Murta Wetangula le thiini wa nasari no ni reciria ta korwo na influence nene muno ati no kinya Raila can make some decisions aga consult people like the likes of Akina Wetangula kitu kia mbere ri ti andu mangikorwo ati ona ginyagia thiini wa ngwataniro ya ona Raila ati ni ngwataniro ya makana andu muhatari na itheru tondu maita maingi ona makimu advice makoma makimu mislead tondu maundu magi mao matikoragwo me maundu magutuma a Kenya makorwo magithie na mbere makorwo makihingia makenda mahingirio kana uyu mutongoria wa former prime minister Raila Odinga eke kaundu ni tondu woteithio marorete rucio wao benefits yao not tondu wa mwananchi wa kawaida tondu tariu ona hindi ria muikagiriria athie hitithio neke maundu maria mange mothe matiamwiraga eke uguo ni tondu thiini wao ni marenda kugia na ugaruruku thiini wa mwananchi wa kawaida tondu katiba ya Kenya mweri 26 wa 10 last year ni atuhire president igituhe deputy president igituhe governors igituhe ma MP na ma senate na igicoke igituhe nginya ma MC na women representative na uhoro wa siasa ugithira na nigetha magie na uhoro wa kumuikiriria ri ungiuria nigetha mamwike uguo ri ndaru former prime minister ri arutire bururi wa Kenya wira mwiki muno no gikeno kiao ri mangiakenire ni tondu neuna katiba ya Kenya gutuike ni anyitwo athiaga itwo ni gikeno kiao merongoreirie 2020 gutie mundu ka mafinga ciiko ciao na mĩario yao ona gutuika ati ni mekuga ati gutindu maramenyithitio uhoro igie former prime minister gucemania na Uhuru kana gucemania na Uhuru ri mau marario maundu ma kwagira ma kumuonia gutiri undu eka na gutiri undu message na utundu mangicenjia mikiro ya maundu miaririe yao ona mithire yao ona mikaranirie makiikarania na mundu gutwa prime minister former prime minister Raila Odinga Raila ni kweretherwo akoragwo ena andu aria maramutaha dikio ugo no tha ici ni aregeire na ikinya ringi riake ria kuonania ena murugamo wake na ingimuhora akinyirio hau ni tondu wa bururi wa Kenya na aikari a bururi wa Kenya ecirie uhoro wa aikari na aikia akura ati bururi witu wa Kenya uri na andu milioni nyingi muno na bururi wa Kenya wina bata gukira mundu kiumbe aherie meciria ma mundu age gukenia mundu
Uyu netigire Ngai ona ahonoke auge ni ahonoka na arumiririe kihono no ndona kionokete no korwo siasa-ini ni okorwo siasa-ini no heno horo agucenjia tondu thiini wa siasa-ini atongoria itu nayo rona nene muno ri ni andu moi na metigirite Ngai nima na ni andu ahonoka na njurie ri tariu na marutaga ira siasa wega muno Raila ri thiini wa NASA ri kuri some political analysts makoretwo makiuga atiriri ati Raila atigitwo one man team thiini wa NASA tondu akoro ni hiri athiete gukuhitithio ri Kalonzo ndari ku Wetangula ndari ku all the big fish matiare ho kugweta hau ni gudori atiriri nigetha mage guthie matige mamwire mathie mageke o matigwo ri meciria mao intention yao yariki uyu ne katiba ya Kenya na watho wa bururi tiete matiwe hinya uri thiini wa katiba ya Kenya na tiete matiwe katiba ya Kenya na tiete matiwe katiba ya Kenya ni yatuheire president na no mawakiri bado na ni mawakiri ni moi mawatho mothe mari thiini wa bururi wa Kenya na ni moi wega piu ati ginyagia wira ucio mamutaraga athie eke wira ucio IBC ni irutaga wira ucio eto ni katiba ya Kenya na thiini wa bururi wa Kenya ni turi na igoti nene rĩrĩa rĩrutaga wĩra wa gũtuĩka atĩ kũngĩtuĩka kũrĩ na mahĩtia monekana tũrĩa twĩranirwo atĩrĩrĩ twĩragwo atĩ nĩ kwagĩire mistake tũmahĩtia tuonekanire thĩinĩ wa ngwatanĩro kana thĩinĩ wa aruti wĩra a IBC ũguo gĩthurano kĩu gĩothe rĩ nĩkĩatuĩka nĩ gĩa kanjũ gĩcokerwo rĩngĩ nĩ igoti rĩaheirwo hinya nĩ katiba ya Kenya na gũgĩtuĩka gĩthurano gĩu gĩgũcokerwo na nĩgetha mamũcoke mamũtare atithio rĩ na katiba ya Kenya ni tuheire president ri na katiba ya Kenya niwe tuhete igoti na ria hitukia president ni ahitithio na ahitithio ri na IBC ni ogire atuheire atangathire muhotani ri nigetha mamuikiririe ri mendaga uria we angikorwo aunite watho na katiba ya Kenya nigetha we eherere mathukie record yake mamenyete wega ati 2022 gutire mundu wakorwo akimarugamia ihitahitano-ini iria o enyewe mabangite kana iria magĩkorwo magĩciria to nĩ moĩ gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ kĩrekwo na nĩ moĩ gũtirĩ gĩthurano na ũhoro wa gĩthurano wathirire no nĩgetha maikare thĩ mamũnyite mamwĩkĩre meciria mamwĩkĩre ngoro mwĩre twĩ thutha waku gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire magĩtigwo rĩ to nĩ mamenyaga onao megũkorwo thĩinĩ wa gũkorwo mahĩtĩtie gũkorwo makiuna watho wa bũrũri rĩu maikagio ũyũ riko ona ingĩhoya Ngai ateithie mwana ũyũ gwĩtwo Raila acenjie atuĩke wa kũnyita thirikari ya Jubilee support amenyite mbaru marutithanie wĩra me hamwe na nĩ kuga atĩrĩrĩ ndiuga ũhoro wa gũkorwo atĩ kũrutithania wĩra kwao nĩ kũgayana kwa wĩra nĩ gũ support kana nĩ kũnyita mbaru thirikari ya Jubilee wĩra wothe wonekana na wahĩtũkio nĩ thirikari ya Jubilee hagakorwo na ũhoro wa gũtigĩrĩra ũndũ ũcio andũ nĩ tondũ wa gũkorwo thirikari nĩ yahĩtũkia gĩgakorwo gĩgĩkeno gĩake no thita tene wĩra wothe wahĩtũkio o kaũndũ agabingwo angĩhota gũ support ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wa bata mũno na gĩtũmi kĩnene ũndũ ũrĩa wĩhana atĩrĩrĩ mũthamaki nĩ Ngai ũheanaga na nĩ tũramenya thirikari ĩno harĩa imĩte maru-inĩ no na 2022 Ngai nĩwe ũtũcagũrĩire na nĩoĩ no na ithuĩ nĩ tũrahoera andũ arĩa tũramenya mena ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magũgatwara bũrũri witũ wa Kenya ikinya rĩu rĩngĩ na njũrie ta 2022 rĩ tarĩ Murkomen nĩ araririe kũrĩa Nyandarua na rauga atĩ we know nĩ tũga support William Ruto akuma Central Region na andũ aingĩ makorwo makĩaria thĩinĩ wa social media makauga haha Ruto no kone akagarũrũkwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ a Central mage gwĩtĩkio mũno when it comes to political agreements ũthiaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kwaria ũrĩa arenda na gũtirĩ mũndũ ũtangiuga ũrĩa areciria tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ na nĩ kũhetwo rũtha wa mũndũ kwaria ũrĩa arenda kwaria na thĩinĩ wa social media nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũtathiaga na mbere no na mbere no tũĩ maũndũ mangĩ marakoretwo no matiagiririe mũthenya ũkie matiagiririe gũkie na matiagiririe mũthĩ gũkorwo arĩ mũthenya wa mũthĩ ũguo nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩ ti hingo
tigo kana ri tinda ria siasa asa aikoro we nduri muthure we aikoro nduri gituhetwo kia MCA aikoro nduri gituhetwo kia member of parliament women rep aikoro nduri gituhetwo kia women rep aikoro twiro rauta bururi wa Kenya aikoro nduhetwo giti kia senate aikoro nduhetwo wira wa governor gutwiro raruta wira waku ni gutindo gicongo andu gutura guko ni hingo njega riu ya gucenjia no kuro kihoera andu aria twathurire no kuro kihoera andu aria magathurwo 2022 aikoro no kaheo wira ni hingo ya mahoya tu support ko ndwiro raruta nae utoheire wira tugigutrust ni ukuruta wira wira MCA kana MP kana senator kana women rep kana mundu gwitwo governor ni hingo njega ya kumenya hingo ya kuro ukihingia ciraniro iria werire Wanjiku ni thaa ici na Wanjiku waruti Wanjiku wa tene ni tui wega Wanjiku ni aramenya aguthurire niki wiki atia na ciraniro icio ciothe na miaka 5 ni tagubicia kwa ritho guthira ugu ndendera kuga ni atiriri hingo ya siasa ni thiru ni hingo ya kuruta wira na ikondo wira waruta hoera aria me wira-ini nima uguo horo wa gutundo wa mundu agicogo andu aria hihinya atuika agaraga tuika siasa cia bururi wa Kenya kuringana na katiba ya Kenya igakorwo irikuo 2022 uguo na mundu gutida social media ugithukangia na kurumana ciaku na bado na kurumana tondu kina wira urakiruta kundu wira urutaga uge na wira na Ngai akuhe wira kuruta ukuru ino ndurika utige gutida ugicira sasa ni kwa wakati wa kufanya kazi nima brother katabe tulikirio hanini hii murari wa Eko TV no korodo ahotire kuona miario ya Raila na Uhuru re macemanĩtie kũrĩa State House kana thingira wa iregi reke tumbe turore miario yo nigetha tugicoka ri twarĩrie uhoro wa uteti hanini na uhoro wa uhandi mĩtĩ nikio twikirite green turieri tugathi kuraihu gaka ni Kabirũ umuthi ndina muthuri murata wa Uhuru na Ruto ndina mutongoria wa team Adonai tugathi kuraihu